Itũra-inĩ rĩa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo akũrũ akuma mĩaka 70 kuthia na igũrũ magomanĩte makĩenda thirikari rungu rwa mũbango wa Inua Jamii kũmongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩmabeaga kĩa o mweri kuma ciringi 2,000 nginya 5,000. Inua Jamii nao nĩ ĩndeithagia tondũ rĩngĩ na ngĩagĩte gĩa kũrĩa ciũkaga rĩngĩ ndĩ mũharu ngona gĩa kũrĩa onako itikũnjigana ni ndeithagia muthenya ucio ndaciona. Wale inatufikisha tunashukuru, lakini ni kidogo hiyo pesa. Ukiweka mahitaji ya hospitali na mahitaji yako na usume iko juu sana. Mũrũgamĩrĩri wa mũbango wa Inua Jamii Moses Kamau ogite thirikari erekereirie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2.5 cia mweri wa Kathatu, mbeca ici igĩtanywo kũguna gĩkundi kĩa andũ milioni 1.7 arĩa nĩ akũrũ arĩa marĩ na mawathe na ciana cia ndigwa. Mbeca icio nĩ tũraricirĩrĩire ira no mũthĩ nĩ magĩrĩirie kuona mbeca icio na nĩkĩo tũkire nĩgetha tũhakikice mbeca nĩ imakinyĩire na kana hihi kwĩna challenges mena cio makiruta mbeca icio kũhĩtũkĩra thimũ ciao. Thirikari yugite nĩ ĩrandĩkithia akũrũ aya mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA na matĩna na one thutha wa gĩcunjĩ kĩa akũrũ kuga mbeca ciao ithiragĩra ndawa-inĩ. Ino njĩre thirikari ĩtuongerere onokorwo nĩ kĩndũ kĩnini ĩtuongerere nĩguo tũhote gũtindĩka maica ũrĩa mahana. Tũtingiuga atĩ tũtiteithĩtio, niĩ hakwa personally nĩ njũĩ nĩ cindeithĩtie tondũ ona ciana ngora ndĩna thĩna ngombete ningĩ mbeca ciene nĩ ũndũ wa ciana icio cigoka cikaingĩra pa ngamba ngaturia marungera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ndamba kwaga kũrũgamĩrĩrwo mũrango-inĩ. Nĩ tũrĩ register ya andũ arĩa othe vulnerable thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na nĩ twathire round tukioya marĩtwa mao na iyo nĩyo data ĩrĩa tũhũthagĩra nĩgetha kũheana kũrĩa gwa SHA na nĩgetha tũhote kũmarĩhĩra. Koguo rĩrĩa twamoya rĩrĩa tuona marĩtwa mau nĩ tũcokaga tũkamamenyithia tũkaneana marĩtwa gũkũ macinani na nĩgetha makerwo nĩ marĩhĩirwo na ona mangĩakwĩrwo mũndũ athiĩ thibitarĩ andũ a SHA nĩ mameraga we already nĩ ũrĩhĩirwo nĩ thirikari. Maya mokĩte rĩrĩ kũratuĩka kũrĩ na ikundi itarĩ cia thirikari irakungia akũrũ wara ikĩenda kũmaiya mbeca, akũrũ aya makĩũrio kwĩhũga na ikundi ici. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Huruma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.